Kuma mweri tũrorete wa 10, rũhonge rwa kũramata wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩruo NTSA nĩ rũtanyĩtwo kũrugũria mũtaratara mwerũ wa mathomo wa matereba guothe bũrũri-inĩ. Mũtaratara ũcio ũgũkorwo ũkĩhũthĩka kũrĩ arutwo othe arĩa megũkorwo makĩingĩra cukuru cia ũtereba. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa wandĩkithia na ũheani wa license rũhonge-inĩ rũu Jacqueline Gĩthĩnji, mũtaratara ũyũ ũgũtigĩrĩra nĩ waiganania mathomo ma matereba cukuru-inĩ ciothe cia ũtereba. Human error nĩ ndereba. Koguo gũkĩonekana atĩ ndereba arĩa mararutwo gũtwara ngari rĩndĩ rĩa mbere, no mũhaka tũrore handũ hau nĩgetha tũkorwo na matereba a mbere makĩmenya biũ ũrĩa ngari yagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo, na makĩ understand maũndũ marĩa merũ ma bara njerũ. Gĩthĩnji nĩ augĩte mũtaratara ũcio nĩ ũkũhotithia matereba gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Akũrutwo ũhoro wa ngari, ũhoro wa bara, na ũhoro wa courtesy ya bara, na no mũhaka andũ othe marutwo kĩndũ kĩmwe, ndereba ciothe irutwo kĩndũ kĩmwe, gũ standardize mĩrutĩre ya training ya matereba. Wa trainĩrwo Gĩthumo ũkorwo ũhanaine na ndereba ũrĩa ũtrainĩirwo Mombatha na Nairobi, tondũ ithuothe tũrĩ barabara-inĩ cia Kenya. Muoroto mũnene wa gĩthomo gĩkĩ kĩa matereba nĩ kũmahe ũtaaramu na ũmenyo wa gĩkĩro kĩa igũrũ hamwe na ũgacĩru mũnene barabara-inĩ. Mũtaratara ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria kũnyihia mĩtino ya barabara, oho nĩ ũgũkorwo ũgĩteithia matereba harĩ gũthingata mawatho ma barabara. Harĩ thukuru iria mũtaratara ũyũ ũgũkorwo ũkĩhũthĩka nĩ Kenya Institute of Highways and Building Technologies, Kenya Technical Trainers College, Siaya Institute of Technologies, Rift Valley Institute of Science and Technology, Kabete Technical Institute, National Youth Service, National Industrial Training Authority, Baringo Technical College, Rift Valley Technical Training Institute, Meru National Polytechnic, hamwe na thukuru ciothe cia andũ kĩũmbe cia ũtwarithia wa matereba. Harĩ wũigĩrĩrĩku wa ũtereba wothe barabara-inĩ, ũũ nĩguo mũtaratara ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtũmĩka harĩ mũrutwo wothe ũrĩa ũgũkorwo ũkĩingĩra cukuru ya ũtereba kuma mweri wa 10. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.